Rĩrĩ ti rita rĩa mbere hathara ta ĩno ya nyũmba ndũkie ngito ĩronekana gũkũ. Hathara ĩno ĩkoretwo ĩkiumana na huho irĩ na hinya mũingĩ na kũrũmĩrĩrwo nĩ mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura. Bamĩrĩ itanyihĩire 20 kuuma itũra rĩa Mũtonyora gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kinangop magĩtigwo magĩtara hathara thutha wa nyũmba ciao gũthũkangio nĩ mbura ĩrĩa ĩraurire mũthenya wa ira. Na mahinda marĩa rũhuho rũrokire nĩ rũraninire nyũmba nyingĩ mũno. Rũrathũkia nyũmba 6 itũra rĩrĩ rĩakwa na makĩria mũno ngode mũthuri wa nyũmba 10. Ũguo rũhuho rũu ruothe rũkĩhuruta to rũrokire tarĩ rwĩna matu ma mbura. Rũhuho rũu rũrathũkangirie indo, nyũmba ĩraitangĩka na mabati mothe maraitangĩka mothe methĩ, na mbura yacokire yaura thutha mũtheri na ĩrahehe indo icio ciothe, koguo na arĩa marahotire gũthera maratheria indo ciothe hehu, mĩrĩngĩti na mĩkondoro na nguo ciothe irarĩ hehu ciothe. Bamĩrĩ iria ihutĩtio nĩ ta bamĩrĩ 20 na nyũmba ciao nĩ tharie na gũkaura nginya indo ciao itĩ na kĩ, nginya TV ciao ciothe nĩ thũkangie tondũ mbura ĩyo ĩrarĩ mbura nene na rũrarĩ rũhuho rũnene rũrathũkangirie indo ciothe nginya kũrĩ o kũndũ kũmwe mbura ihutĩtio igakorwo nĩ ndihangie. Ũguo nĩ tũkũria designers arĩa makĩdesignaga manyũmba a gũkũ county mathiũrũrũke especially matũra maya merĩ Nyakĩo na gũkũ Magumu tondũ nĩkuo rũhuho rũrũ rũgũmĩire rũrathiĩ rũthũkĩtie nyũmba ici nĩgetha tũhĩge na design ĩngĩ ya gwaka na mabati ũndũ atĩ rũhuho rwoka rũtikũmomora mabati maya. Mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ĩno Faith Gĩtaũ akĩarĩria aikari a matũra maya marĩa akoretwo agĩcerera mahinda kwa mahinda nĩ ũndũ wa thĩna ta ũyũ, eranĩire gũkinyia mateta mao ma gwetha kĩhonia gĩa gũtũra kũrĩ thirikari nene gĩa gwethera maĩ marĩa mararaha gũkũ njĩra ya riunĩro. Ondayo national government nĩ gũka kũnyitanĩra nao nĩgetha mateithĩrĩrie na njĩra njega andũ aya magĩe na ũikaro na makoragwo atĩ matiramaka kana nĩ kũraura kana gũtiraura. Irio ciao nacio cione mĩgũnda yao ĩkĩrwo gutters kana ĩkĩrwo drainage kana mĩtaro, mateithĩrĩrio gwĩkĩraga mĩtaro ĩyo nĩgetha rĩrĩa kwaura mbura nene maĩ magatiga kwarahĩra irio ciao magaikũrũkaga. Na no njũrie mũno ona water harvesting gũkũ nĩ twambĩrĩirie kwambĩrĩria gwĩka water harvesting harĩa hena mũgũnda onakorwo nĩ wa county tũheo twake onakorwo nĩ demu ĩmwe nene nĩgetha maĩ maya magaikũrũka magathiĩ makaharvestwo atĩ hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ na mbura maĩ macio nĩ marĩhũthagĩrwo kũrĩma. Aikari arĩa mahutĩtio nĩ mamũkĩrĩte ũteithio wa mĩrengeti na irio kuma kũrĩ mũmbunge ũyũ. Kumana na mwaraho wa maĩ na makĩria mĩkĩra-inĩ ya barabara, aikari makinyitanĩra gũtheria mĩtaro ya maĩ marĩa maretha njĩra ya kunĩra. Nĩkĩo tũrahoya mũno especially county government ya Nyandarua yũke ĩhingũre tũbara tũtũ tuothe twana gũkũ thĩinĩ, mekĩre karabati, meke atĩa, na ndĩramahoya mũno tondũ ihinda rĩrĩ nĩrĩo rĩa gũthondeka gwĩkĩra mbeca budget-inĩ, mekĩre mbeca na mahe Mheshimiwa Kazana mbeca cia gũka gũthondeka gũkũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.